Wow, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kĩheo TV, ngavo cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya. Nĩ ngavo nĩ tabarĩra ya tũrĩa carũka nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩteire mũno mũno makĩria. Niĩ ngĩtuĩka wa njĩra ithaka o ta mũtugo ndikoragwo ndĩ ika, ngoragwo na ageni makorwo makĩndeithĩrĩria mũno mũno makĩria kwenjera na gwetha kĩhonia kĩa marĩa makoragwo magĩtũgia. Ona niĩ ndĩrĩ ũmwe na nĩ tũkoragwo tũgĩetha anja ya maya mothe. Rĩu ngũkorwo ngĩhe ageni arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa studio makorwo mekũgeithia we mwĩroreri na makĩria magĩtambũre nĩ wa a. Karibu sana Chege. Asante sana Wanjiru wa Waithaka. Nĩguo. Ngakena mũno kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo. Karibu sana mwĩroreri witũ o kũrĩa ũrĩ, ngakwĩra nĩ karibu mũno. Niĩ ngetĩka Chege Chosen ta mũtugo, na ngwĩraga hĩndĩ ciothe njamba nĩ gũturwo ituragwo nĩ inyuĩ mũtũtuĩte ũguo tũhana, na makĩria hĩndĩ ciothe andũ matwaranaga nĩ ũndũ wa karĩko. Karibu sana. Na tũkĩrĩ na mũgeni ũngĩ na nĩ ũrĩa girl child, nake akorwo akĩgeithia mwĩroreri. Karibu sana. Ah, mwĩroreri wakwa hwainĩ mwega, nĩ ndakũgeithia ngenete mũno na nĩ ndĩrehoka onawe nĩ ũkenete mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu na hĩndĩ ciothe ndĩĩtaga Queen Mary, mũtaarani waku ũrĩa waragia maũndũ marĩa andũ aingĩ matendete kũigua, marĩa mo na nĩmo tũkire kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkena mũno ndĩ gũkũ ndĩkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri na nĩgetha twaranĩrie cararũkũ ndeto iria iratũgia ciĩgiĩ mĩciĩ, ciĩgiĩ wendo, na karibuni sana. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri, acio nĩ ageni arĩa tũgũkorwo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkania ndereti, ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciugo cirakorwo ikĩriũngania nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũhoro wĩgiĩ baby mama, baby daddy, kana ũgakorwo ta rĩngĩ wagĩkorwo ta rĩngĩ mũndũ nĩ ahikanirie no ũgakora ta rĩngĩ kĩhiko-inĩ gĩake nĩ kĩanjia kuogoma nĩ ũndũ wa ciugo ta icio. Na nĩguo ndereti ĩno yũke nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrakoretwo andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ mũirĩtu angĩgĩa mwana nja wa kĩhiko, baba ithe mwana baba kana ithe wa mwana ũcio rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩcaria mwana wake na amũhe kĩhoto gĩake kĩrĩa gĩbatiĩ gĩa kũmũrera? Hau nĩho tũkorwo tũkĩambĩrĩria Chege. Thank you so much. Ndereti njega na nĩ ũndũ twĩ naguo. Maya ti maũndũ ma gwĩcirĩrĩria, nĩ maũndũ twĩ namo every single day, ma baby daddy and baby mama. Tene maũndũ maya marĩ tugaga they were not the norm. Yani kwarĩ hinya mũno wĩigue atĩ mũndũ ithe nĩ aciarĩra kwao, kwarĩ ũhoro mũnene mũno we ũcio aciarĩra kwao. No rĩu kũrathiĩ thaa ici gũkorwo atĩ wĩna family na kĩhiko by the way ici nĩyo miracle no nĩ ĩtuĩkĩte rĩu nĩ story cia maũndũ matiganĩte. No nĩ tũgũkĩaria maũndũ maya marauma kũ, tondũ ũndũ ũmwe tũgwĩciria mũno ũmũthĩ gwĩka nĩ kwaga gũ treat the symptoms, to treat mũrimũ, tũtiga treat o ndariri. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ tũkũrania nĩkĩ ciana ciragĩciarwo ũguo nja ya kĩhiko, nĩkĩ airĩtu matarenda kũhika, athuri nĩ gwĩtigĩra maretigĩra ihiko kana nĩkĩ. But ũmũthĩ rĩu twenda tuone thĩna ũraumĩra ha, na ndĩrenda tũrore two case studies nĩgetha twambĩrĩrie hau, nĩgetha tuone mbica njega, nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, ĩ nĩma maũndũ maya mokaga atĩa. The first case study nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, twanona kaingĩ atĩ mũirĩtu nĩ agĩa mwana agatigĩra nyina akenyera ihenya, na ti kesi ĩmwe, nĩ kesi nyingĩ mũno. My friend, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, wiki ĩno icio ĩno yandiraga nayo in his content atĩ mũirĩtu ũcio kwanza ena ciana igĩrĩ, agatigĩra mamu wao, akora agathiĩ na kũu. Na nĩ kesi tuonaga mũno, especially icagi-inĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu mũno. Mũndũ agoka Nairobi, gũkũ Nairobi agĩraga twana, agĩa twana agatwarĩra mamu wao gĩcagi. Athiĩ ateithie kũrera. The case study number 2 nĩ ũrĩa wonaga kana gaciarwo gatirĩ kamenya baba wao ever ever, na gakũra in fact koĩ baba wao nĩ guka, nĩ wĩtagwo daddy kana baba, tondũ oĩ o guka. No rĩrĩa agatuĩka nĩ graduate na degree kana erwo harĩa nĩ Chebukati nĩ atuĩka MP, mũthee akeyumĩria akauga akau nĩ gakwa, mũndũ ndangĩrigwo nĩ mbũri yake. No mwana ũyũ agĩkũra rĩ, ndarĩ kuo. No itanathiĩ kũu guothe rĩ, nyambe njuge, because it's very important, atĩ mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na mwana ndagĩrĩirwo gũcaba nĩ ũndũ wa either challenges ciaku kana mahĩtia manyu mũrĩ aciari. Because situation ici ciothe tũrauga, either nĩ mamu wa mwana nĩ atigire mwana, ona athuri thikũ ici maratigirwo ciana, by the way, ũkona mũthuri nĩwe ũrarĩra, mũtumia nĩ athire na kũu, kana ũgagĩkora nĩ mũtumia akĩhang'ania na ciana, mũthuri atwĩre na kũu, either akĩrĩa raha kana agĩka maũndũ mangĩ, ndarĩ arera mwana wake. Njuge mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na Ngai nĩwe ũmenyaga rũciũ rwa mũndũ. Ndauga ũguo nĩkĩ? No tũkũhe na mũirĩtu tũrereire harĩa wĩ situation ĩyo, maybe nĩ baby mama nake, na nyonaga makigeria gutumira baby daddy text, aki mtoto hana chakula, hana nini. Agecokia riu aigua atarĩ nĩ ta ithuĩ tuoka kwaria tukauga andũ maraga gũthiĩ kĩhiko-inĩ nĩkĩ. Agecokia akauga, woi, kana gaka gakwa matikagĩa kangĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũĩ rũciũ rwa mwana ũcio. Don't give up on that child. Mũndũ ũgwĩtwo Obama, nĩ tũkĩũĩ baba wao no wa haha Gĩthumo, Obama Senior, Kogelo Obama Senior rĩ, ndanarera Obama mwanake, arerwo nĩ mamu wao mũthũngũ, because he's half caste wa kuma Jaruo na mũthũngũ. Arerwo nĩ mamu wao, na nĩ wona mwana ũcio nĩ aenda gũtuĩka the president of the United States of America. Nĩ Mũndũ kuga wĩna atĩa? igweta. Ĩ mũndũ wĩ igweta mũno, na to bũrũri ũmwe, nĩ thĩ ng'ima. Gũkorwo na challenges tukuga mwana ndangĩthiĩ na mbere, no rĩu nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga what are some of these factors iratũma mũtumia a decide aikare ika, kana mũthuri akorwo matirĩ na mũtumia wake. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩenjagĩra. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ wakorwo gĩtwĩkĩra na ũhoro mwega mũno makĩria. Queen Mary, hita rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha, ta rĩngĩ ndarakũra na baby daddy na baby mama, nĩ aya tũramarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, thank you mũno, Maureen. Na nyambe njĩre mwĩroreri wakwa o ũrĩa Chege Chosen oiga atĩ mwana nĩ kĩheo na mwana ndateagwo. Na njoke njĩre atumia, ciana nĩ citũ atumia. Ii. Na nguga nĩ citũ atĩa? Njugaga ciana nĩ cia mũtumia nĩ rĩrĩ. Haha tũrakwaria ũhoro wa mwana waciarwo atarĩ ũtarĩ kĩhiko-inĩ rĩ, most of the cases cionekaga nĩ mwana wa mwana mũtumia nĩwe Akorwo warigia atigĩtwo na mwana. Mũtumia. Mũtumia nĩwe warigia na mwana. Ona ciana icio ituĩkaga nĩ iratigwo gĩcagi rĩ, mostly itigagĩrwo atumia. O atumia. Sawa sawa. Na nĩ kũndũ kũingĩ nĩ njugaga ngoiga atĩrĩrĩ, 90 80%, let me say about 80% ya ciana njiare ningĩ kwanza tene ũcio witũ aingĩ maciaragwo aciari maciaraga arĩ gwĩkora, ti kwenda, nĩ gwĩkora. Sawa, mekoraga atĩa? Nĩ mekoraga rĩngĩ mũndũ e primary school, class 8, o harakati-inĩ cia tambu tambu ici ciĩtagwo hide and seek, nĩ waguthwo kana na ti kwenda gwaku we. Kũhuhĩrwo kĩhũni harĩa kũhuhĩrwo ũkaumĩra. Kĩhũni ũkoimĩra, kwĩrwo tu nĩ wendetwo, ũkaingĩra box, background ĩgakũ affect, ũgekora nĩ ũkoraga ciana nyingĩ ona thaa ici nĩ cia primary na nĩ irathiĩ gwetha school fees. Nĩma. Cihingaga thukuru, igathiĩ barũa o kũu ibarũa-inĩ rĩ, ciana ici nĩ ciambire ciarũa their self esteem. Koguo mũndũ ũcio ndagĩka 2 gũkorana na mũndũ ũramũhe 200 nĩgetha Nĩ ũndũ raithi. Nĩgetha akomwo nake nĩ raithi. Mũirĩtu ũcio ũgakora nĩ agĩa mwana. Koguo ciana nyingĩ itigĩagwo nĩ andũ kwenda, ciana nyingĩ ikoragwo igĩagwo nĩ situations kũritũha, na mũndũ agagĩkora nĩ akĩgĩa mwana bahati mbaya. Tumĩtaga moigaga nĩ bahati mbaya, no nani noguo ngũkĩ admit nĩ bahati mbaya. Na rĩu bahati Gwĩkora. mbaya ĩyo rĩ, nĩ wakĩgĩa kana, wagĩcoka wagĩkũra o ndagĩka ĩyo gacagaca-inĩ cia gwethera gaka rĩ, ka kerĩ gagoka, gacagaca-inĩ cia gwethera twĩrĩ rĩ, ga gatatũ gagoka, nĩ tondũ mũndũ ũcio akoragwo e mũndũ mũhũrange, mũndũ crushed, mũndũ wateire self esteem, mũndũ wemenire. Rĩu koguo angĩaga kwĩmenyerera e mũtumia, nĩ ekũgĩa ciana o nyingĩ acigĩrĩre riko, tuĩkaga kũgĩrĩra riko. Matarĩ na Rĩu ithe. Baby Ithe baby mama rĩ, okagĩra rĩrĩ, mũtumia ũyũ fortunately in life nĩ agĩcoka ahika. Sawa, akĩhika rĩ, ahikio nĩ mũthuri ũngĩ ũrĩa ũtarĩ mwene ciana ici. Ciana ici, no rĩu ciana ici cina ithe wao ũrĩa mũtumia ũyũ, aingĩ ao mekoraga me hatĩka-inĩ ya kwenda ĩ tondũ rĩu ahikio. No rĩu ũyũ nĩ arega nĩoya gacaũ ng'ombe, no nĩ arega tũcaũ. Mũmũhikia arega tũcaũ rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, na ciana nĩo arenda ithome rĩ, agagĩkinyĩra baby daddy. Rĩu baby daddy ũyũ rĩ, nĩwe mwene ciana cia mbe Cia mbere. Rĩu haha nĩho ũroigua kwĩna baby daddy na baby mama. Baby mama nayo ĩrokĩra ha mũtumia ũyũ rĩ, ithuĩ onake rĩrĩa gũgĩkora mũthuri mwene ciana. So mũthuri ũrĩa aragĩta ũyũ baby mama, nake mũirĩtu areta ũrĩa. Nĩ gwĩtana. That is now the definition, as to my understanding. Nĩguo. Yes. Ũgakora atĩ rĩngĩ rĩu ihiko nyingĩ gĩkĩ, tuge kĩhiko gĩkĩ kĩerũ nĩ kĩa mũthuri na mũtumia, no kĩhiko gĩkĩ hena andũ angĩ menja maradimandi kĩhiko gĩkĩ. Thank you. Taingĩ na mũno mũno makĩria ũgĩkora taingĩ kĩhiko gĩkĩ kĩmwe kĩrũgamĩte kana gĩkĩ kĩ ica ikuhĩ nĩ kĩanjia kũmomoka nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ akinyĩra mũno kĩrĩa shareholder nĩ arenda gwĩtia. Nĩ arenda gwĩtia, na aingĩ nĩ magĩaga intentionally. Ĩĩ, aingĩ nĩ magĩaga toguo Mr. Chosen ekugĩte. Aingĩ a airĩtu, na nĩ kwaria ma, nĩ maragĩa ciana na nja makĩendaga, agacogotha mũthuri biũ akĩmenyaga niĩ ndĩrenda gũkũgĩra mwana nĩkĩ. Nduĩke baby- Ena interest. Baby mama. Ena interest ya kĩndũ fulani, koguo ndanathiĩ hau kũgĩa mwana nĩ tondũ wa wendo, ndanathiĩ hau atĩ tondũ hena attachment kana hena intimacy handũ harĩa. Arathiĩ hau nĩ tondũ nĩ aramenya mũndũ ũrĩa is a prominent person, mũndũ ũrĩa nĩ ndĩrenda rĩngĩ kũmũthũkĩria, mũndũ ũrĩa nĩ ndĩrenda kĩrĩa enakĩo, tondũ nĩ wamenyete no nĩ acokire agĩũka agĩkũrũga akĩhikania. Koguo nĩ agũgũkinyĩra agĩe ũgĩe mwana nake tu igũrũ rĩa interest ya kĩndũ kĩrĩa enakĩo, nĩgetha ũkagaya. Na handũ hau nĩ harathũkia maũndũ mũno mũno, na nĩ gũthũkĩte mũno. This is because Maureen nĩ wakĩgĩa mũthuri waku, ona nĩ akũgũra, ona nĩ agĩkũhikia na kĩhiko, no hena ũngĩ handũ, na mũno mũno nĩ nginya mũrata waku, hena mũirĩtu wĩ handũ ũreĩka kĩara, ararũma o kĩara akiugaga ng'ania wang'ania ingĩmũnyita no kũmũciarĩra kana, na mehĩta ũguo amĩkaga sure. So niĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria mũtumia wĩ haha wĩinamĩte ngoro nĩ tondũ kwĩna tũmaũndũ tũtarathiĩ wega. Na reke ndĩmwĩre, atumia arĩa maranjĩrorera, nĩ atumia rĩu ndĩra address haha, Aha, marĩrie. Tondũ kwaria ma nĩ magitĩtwo nĩ kũgĩa na stress igũrũ rĩa mababy mama mau na mababy daddy. As far as nĩ wahika, takindĩria gwaku na ũthigĩrie gĩtĩ, regardless of how many baby mamas are outside there, regardless, tondũ mekuo na Moke igana. Na matigathira. Gũtirĩ mũthenya ũgakĩa ũguo. Niĩ nĩ aciue mwĩroreri wakwa atĩ mababy mama nĩ magathira. Mekuo na no mekwandama athuri aya, na no mekwandama. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩwe we mwenyewe rĩ, gĩtĩ kĩu gĩ gwaku ũikarĩire atĩa? Twĩ hamwe? Gĩtĩ gĩaku gwaku rĩ, ũikarĩire atĩa? Nĩ tondũ nĩ ũkwenyenyio na nĩ ũkũheo stress na nĩ ũgũthukwo mũno. Na atĩrĩrĩ, na nĩ njugaga maingĩ na nĩ njĩraga andũ, Maureen, nawe ũgĩgathiĩ kũhikia ũcio wa kũhiki wa kũhikio nĩ ũcio wa kũhikirie rĩ, for sure he was not the first person to approach you. Twĩ hamwe? True. Koguo we wĩ mũtumia, yes, koguo na mũthuri waku agĩgoka gũkũhikia rĩ, kĩrĩa njĩraga andũ aingĩ rĩ, amba wĩke upelelezi, amba ũmenye, make sure nĩ wamenya before ũhikĩte kũndũ kũu rĩ, kwĩna kana kangĩ gaciarĩtwo, nĩgetha kũngĩgakinyanĩrĩra nĩ ũgakora kana kaigĩtwo nja, tondũ andũ thikũ ici marokĩra magakora twana nja wa mĩrango matigirwo hau rĩ. How will you handle that case? Ũka-address, ũkahandle atĩa kesi ta ĩyo wakora mwana nja? Angĩgĩkorwo ekũgio in between kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũgĩtũma ũkĩgiĩke mũno? No nĩ ũbatiĩ ũkĩũria atĩrĩ, kwagĩo mwana nĩ kĩnja na ndĩ gũkũ, nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩkĩ kĩagĩte haha? Na nĩ wega ũgagĩ communicate kwĩ mũndũ waku, mũgakĩaranĩria. No ũkorwo mwana ũyũ ndanoka thaa ici okĩte mbere. Tiguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo okĩte mbere rĩ, andũ nĩ magĩe na ũhoro wa kumũkania ngoro. Ona we mũthuri wĩ haha, mwĩroreri wakwa ũranyindorĩra rĩ, reke tũgĩe na ũhoro wa kumũkania ngoro. Kũngĩkinyanĩra thaa ici nĩ hĩndĩ wanyenda na nĩ ũrenda kũhikia, na harĩ na mwana ũngĩ warĩ nja na hau rĩ, tell me, njĩra ma, tondũ mũthenya ũmwe wa mũthenya mwana ũcio nĩ akandimandi kũmenya ithe na ndiĩte mwana. Na handũ ha mbara na ciana ciaku bado nĩ ũgakorwo ciarĩte ciana ciũkage cione mbara ya ithe rĩ, na hena ciana cia tũhĩĩ ũrarera rĩ, ti kaba kũnjĩra tene nĩgetha tũmenye the way forward tene nĩ tene, tũmenye mwana ũyũ tũkũndiru nake atĩa Nĩma. tene nĩ tene, gũkĩra rĩu haha ũrakora nĩ wakĩhikirie, mwana nĩ acoka nĩ eyumĩria rĩrĩa kĩhiko gitũ kĩrũmire, mwana nĩ eyumĩria kana mũtumia nĩ oka na mbara. Atumia aingĩ ona marataima rĩrĩa wathiĩ kũgũrwo, atumia aingĩ marataima, mabibi mama mau marataima rĩrĩa kĩhiko mwĩ harĩa arotarĩ-inĩ mũkĩnyitithanio, ũgakora nĩ oka akuĩte ciana Ciana. hakuhĩ nginya cia neighbor. Nĩwona ogetha tu athararie mũthenya ũyũ. Athuri rĩ, kama matangĩtuĩka a kumĩkania ngoro, ona ithuĩ atumia tumũkanie ngoro. Angĩkorwo warĩ in a relationship rĩ, feel free, feel free Kwaria. Kwaria. Chege. No ũkĩmenye ti ciothe cikĩheana. Athuri nĩ mera atĩ mũtirumũkania ngoro. Atĩ aingĩ mũno mũno makĩria mũgakora atĩ rĩngĩ ona inyuĩ athuri nĩ inyuĩ moka kuga atĩ niĩ nĩ ndĩ ciana 2 nja wa kĩhiko, no wauga when it is too late. Ĩrĩa ta rĩngĩ ona mwana waku wa mbere mwĩna mũtumia ũyũ e hakuhĩ kũgimara. Queen Mary nĩ atũtwara wega mũno gũtuonia atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ magĩrĩirwo kuoya kĩhiko na kuoya maũndũ marĩa menamo, because hena ciugo igĩrĩ ndĩrenda tũrore mũno. Kiugo kĩa mbere nĩ kiugo gĩtagwo responsibility. Wĩigĩrĩrĩki. Ĩĩ, nui mũndũ ombĩtwo e wa kũ blame nĩ ng'ania nĩ ũcio. Nĩkĩo wonaga ona andũ magĩtigana rĩ, ũyũ akorwo na itũmi list, ũyũ ũngĩ akorwo na itũmi list, ekire, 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 ũyũ nake akauga ahana, ahana, ahana. Rĩu nĩ hinya mũno igũ mũndũ akiuga tamakani nĩ ndahĩtirie. Kwadimiti. Kwadimiti, atĩ harĩa we maybe wĩkĩte wrong kana ũtekĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu koguo nĩkĩ haha okorwo mwana nĩ involved? Tondũ okorwo hatirĩ na mwana, that's a different story, tondũ we wathiĩ na kũu nawe wathiĩ na kũu, ũhoro ũcio nĩ wathira. No hena mwana rĩ, mwana eragwo ndaigagĩrĩrwo ihiga, no egũkũra. Egũkũra. Onakorwo atigwo e mwaka 1, no agatuĩka mũthuri kana atuĩke a very nice lady mĩaka ĩgũka. Koguo rĩ, ndũngĩteanĩria kana tondũ nĩ mwatigana kana mũkorwo hena issues mwĩ nacio, ũkorwo mwana ũcio nake nĩ wamũingĩria in the issue gatagatĩ. No mwaka mwana ambe eherio, inyuĩ mũdili na maũndũ manyu inyuĩ mũrĩ enyewe. Sense ĩyo ya responsibility, nĩ tuge ma nĩyo is one of the causes twĩna issue ya baby daddy na baby mama mũno. Number one, nona harĩa tũkwambĩrĩirie, in fact o kesi iria kwambĩrĩirie nocio ngũheana ũtheri wacio, o ũrĩa tũkugĩte, either nĩ mũndũ ũratiganĩria mwana wake rĩ, either nĩ mũirĩtu kana nĩ mũthuri rĩ, your guess is as good as mine. Mũndũ ũyũ ndarĩ aragimara, nĩkĩo arenyera ihenya gũtigĩra mamu wao ke akenyera, because he is not ready. Mũthuri ũyũ rĩu, ũrĩa mũthuri oka kwĩrwo atĩ niko na ball, arũgaga ũkarigwo kana nowe mũrarĩ nake aragwĩtaga babe, eh? Na sweetie. Ĩĩ. Marũge. Ĩĩ, aragwĩtaga watermelon nginya ũgetwo marĩtwa we. Machungwa. Mpwa wangu permanent. Rĩu wauga wĩna ball, rĩu ũgatiga gũtuĩka permanent, rĩu ũkerwo you are expired. Rĩu we nĩ wehera ithabu. Nĩkĩ etira responsibility? Rĩu akona nĩ kaba ndũge, akona kũrũga nĩ easier gũkĩra kuoya responsibility. No kũu nĩ kwĩhenia, tondũ unless wĩna gathĩna handũ, mũndũ who is in their right sense ndangĩona thayũ ũkĩmenyaga mwana waku e handũ fulani na ndũmenyaga aikaraga na njĩra ĩrĩkũ. Koguo ũndũ ũcio wa responsibility nĩ twagũ twĩcirie. That's why I'm liking the couples that we are seeing. No ũkore maybe nĩ magĩire differences, no gũtigũkorwo na birthday njage ku attend, gũtigũkorwo na parents meeting, gũkorwo aciari nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ atĩ ndingĩthiĩ kuona mwana wakwa. Nĩ ithuĩ twĩna thĩna, no mwana wakwa, no mwana wakwa, no ũcio ndũgacenjia. So responsibility ndĩgakwehera as long as ĩyo nĩ thakame yaku. Wanjaro nĩ nire mũno akiuga atĩrĩrĩ, eraga mũtumia wake, we wamena thakame ĩno yakwa, ũmenye nĩ ũramena. Tiga gũtua atĩ nĩ niĩ ũrenda na thakame yakwa ndũramĩenda. Ũyũ wamũmena na wamũthinĩkania, ũmenye ona niĩ nĩ ũranyonia ndũranyenda. Koguo ageragia kũmuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ niĩ ũngĩnjeheria atĩ nĩ ũrĩa wendo ũyũ witũ mwerũ ũmatire rĩ, ciana ciakwa ngariganĩrwo nĩcio. Responsibility. But number two, na nĩyo rĩu ĩgũtũma show nginya ya ũmũthĩ ĩtuĩke kĩguni kũrĩ maybe some of the people arĩa maratuona, especially mangĩkorwo na some issues, nĩ kiugo gĩgwĩtwo maturity. Maturity, tondũ nĩ raithi mũno kuga ciugo o iria ũngĩgweta. Kũrumana nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, no kiugo kĩa nauma ndũgakana gĩcokia. Kiugo kĩa nauma rĩu nĩ kĩiguĩkana. Mwana ũcio angĩigua ũrĩa wetaga mamu wao kana ũrĩa waragĩria aciari guka na cũcũ harĩa, ĩ wathiĩ kwarĩria your mother in law kana your father in law, kameraga nyĩ gũtirĩ ũndũ mũhana, mnataka tu pesa zangu. Mwana no arathikĩrĩria, ona akũra nĩ akaririkana baba aragia ũru mũno gwitũ, mami aragirie baba ũru mũno. Nĩ twĩmenyerere mũno to be mature atĩ yes. Twĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũhanĩkaga maũndũ tofauti, but regardless ya maũndũ marĩa moka rĩ, tũkerana atĩrĩrĩ, that's why I'm liking andũ arĩa meranaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kwĩna kesi ĩho, it's a public domain, andũ maroragio chini ya maji, marapost marĩ erĩ same post, marauga ithuĩ tũrakinyire position, turauga rĩu nĩtũgũtigana, no ciana nĩtũkũrera. The same post mũthuri arapost na mũtumia na marerana ũguo. Those are mature people. Mauga rĩrĩ, maybe ithuĩ nĩtwagĩa differences, no nĩtũkũrera na tũrĩ arata. Can you imagine andũ kuga the fact that tũtirĩ hamwe anymore ti kuga Ciana rĩu nĩ tũkũrora. Nĩtũkũrũa? Yes, that's maturity. Koguo tũngĩrora maũndũ macio, no tũthiĩ tũkĩroraga maũndũ maitũ wega. Queen Mary. Yes. Haha mũirĩtu nĩ ahika, o toguo kugĩte, na nĩ ahika kĩwatho nena mwana, na ta rĩngĩ mũthuri ũrĩa nĩ admit nĩ ekũrora mwana ũyũ woka, nake mũthuri ũrĩa ũngĩ wa harĩa mbere anjie kuona ai anga nĩ ndateire mbaũ, mwana ũrĩa nĩ ngũmũkinyĩra, ena kĩhoto nake gĩa gũkinyĩra mwana ũrĩa. Eh? Ah, well, reke njuge hau ho nĩ hakoragwo harĩ na challenge. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twamba tuona ũrĩa mwana ũrĩa agĩirwo na njĩra, agĩirwo na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, thĩna ti kĩronda kana ndũngĩgĩtũrwo harĩa wakĩgwĩrĩire ũtũre ũkĩkiritĩte o hau. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ okĩre na move on. Ona niĩ no njugaga ũngĩona kĩhiko gĩtira work out, no die there, ũkĩra wĩ ribaribe ribariba wega nĩgetha ũmenye nĩho ũrahĩtagĩrio nawe. So mwana anaciarwo, twamba twarikanĩra ndatea Ndateagwo. Na mũtumia ũyũ rĩ, ti kuga atĩ tondũ nĩ agĩire mwana rĩa mbere atĩ ndangĩũka agĩe na mũndũ. Nĩ abatiĩ ahike angĩona mũmwendi, no nĩ atĩrĩrĩ, nyambe njuge na nyanĩrĩre na ndiagaga kuga, nĩ harĩ ka element gakoragwo na arũme ka that kajirasi fulani. We nĩ akũabandonire, sawa, ona nĩ akũtengire ũguo Mr. Chosen nĩ aroiga, ona nĩ arekanire biũ, nĩ arũgire biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ambire kũrũga. No the moment we ribariba we na ona nĩ ũkũhunyũka biũ, na ona agũtheke mũno, ona agũcambie mũno nĩ ũrĩa wahunyũka, ĩ tondũ at times anake aingĩ nĩ monaga arĩ nĩ ta gĩkombe mekũheo kana ĩ ngerenwa nĩ kũmenya atĩ nĩ agũtha mũirĩtu mũna. Ndũĩ kwĩ angĩ nginya mateng'eragio live nĩ ta ũrĩa tene gwekagwo. Na nĩ amũrekia. Kairĩtu fulani ũgakora rĩngĩ gĩcagi gatiarĩrĩkaga, karĩrio nĩ ũyũ no kũruma, karĩrio nĩ ũyũ gakamũruma, rĩu mathiaga magacira handũ anake. Gũcinda Nake no mwanake kũhotana. ũkaigua akĩra anake arĩa angĩ, ũcio nĩ inyuĩ nĩ amũrema. Nĩ niĩ nake. Hei wiki ĩyo. Koguo mwanake ũcio agatũmĩra mbinu ciothe aka make sure nĩ agũtha mũirĩtu ũrĩkũ. So mũirĩtu anagũthwo rĩ, mwanake ũcio ũmenye nĩ arĩa manyitaga handũ agakũa abandon, akarũga, tondũ we intention yake ĩrarĩ oke agũthũ Agũthũkie. Agũthũkie. No rĩu agũthũkia rĩ, akĩĩra we na meciria make, agegĩciria hau noho gwĩka atĩa. Nake mũirĩtu ũgĩa agĩa na kwĩmenya rĩ, harĩa twaragia ũhoro wa kwĩmenya, arĩa na gwĩkũrana rĩ, na kũmenya kũgĩa mwana ti gũkua rĩ, kana kũgĩa mwana ti kuo mũico waku rĩ, akĩribariba, agĩthamba wega, agĩũkĩra rĩ, tondũ niĩ njĩraga mũndũ wĩribaribe, umĩre mani, wĩthambe proper. True. Tondũ hena waku wĩhana ũcio ndararĩ waku. Akĩona mũthuri, ũgacoka ũgakora njanake rĩ, nĩ ambia ningĩ kũ feel ka pinch. Ikararĩ agĩe na mũndũ. Ũrĩa nĩ Wangarĩ ũrĩa ndatigĩte agĩkua thumu, rĩu nĩwe wĩna Mercedes, kawiru karĩa ka element karĩa Gakambia. Kambia gũka. Na angĩaga kwĩmenyerera, ona andũ aingĩ nĩ mareka ũguo, ũkona nĩ ambia gũtũma ma messages ũtukũ, sawa, nĩ ambia gũcogotha ũtukũ, nĩ ambia gũcogotha madamu, nĩ ekũgeria juu chini. Na tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ down to earth, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũgiaga atumia, no nĩ wega, no ũndũ ũguo nĩguo Ngai atũmbire, nĩ tũriganagĩrwo raithi mũno. Na nĩkĩo wonaga ona mũtumia agĩa kana ma maũndũ marĩa ageragĩra kũrĩa labor room, ndakwĩra atindaga agĩkunya matu akiuga na niĩ Ndigacoka kagiro ho. Rĩngĩ niĩ haha niĩ ndingĩgĩa mwana ũngĩ na ndingĩgĩa. Akĩnina mwaka ariganĩirwo, kwanza nginya nĩwe ũra approach mũthuri amwĩraga na ndĩrenda kana kangĩ, akariga. So nĩ tũtendaga kũriganĩrwo na ihenya, na nĩkĩo gĩtũmaga wone airĩtu aingĩ makĩgerera mathĩna-inĩ maya mũno. So ti kuga atĩ tondũ wagĩa mwana ndũngĩhika. Wethiĩ ũhike, nawe wathiĩ wahika, we please, we wamũheithirie mwana ũkĩmũ abandon, nĩ tũtigane na ũcogothi, nĩ tũtige gũcogotha, nĩ tũtige gũkinyĩra andũ arĩa. Mwana waku nĩ sawa, wĩna rũtha. By the way, wĩna rũtha rwaku tondũ thakame yaku ndĩrĩ hĩndĩ ũngĩmĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkana thakame. No nĩ atĩrĩrĩ, hena gathĩna kararehe issues na nĩho ũrakora rĩu niĩ mĩciĩ mĩingĩ nginya nĩ ĩthũkire, andũ nĩ mandivũcire. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ abandonirwo na kana ka mbere, ningĩ nĩ ahikio nĩ ũyũ ũyũ wamũheire ka mbere, ningĩ nĩ ambia kũmũkinyĩra, ningĩ nĩ ambia kũmwĩra ĩĩ ũmenye gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Mwana I've seen ndateagwo, many. ndĩrenda mwana Mwana wakwa. ndateagwo, mwana wakwa ndateagwo, ndũgacenjie mwana wakwa rĩtwa. Rĩu we ũgathigitha mũirĩtu ũyũ akaenda up kwaga gwĩka atĩa, kana arahikĩte rĩ, kana arĩ na mwendwa marandĩtaga rĩ, ũkaenda up ningĩ gũkora nĩeka atĩa. So Nĩauma niĩ ho. ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, as far as we mwenyewe wĩna ũmũndũ thĩinĩ waku rĩ, wanagĩa mwana na mũirĩtu ũcio rĩ, na nĩ waigua biũ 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 na ngoro yaku na thamiri yaku na mwĩrĩ waku nĩ waregana na ũhoro wa gũikarania nake ta house metagwo housewives kana metagwo atĩ wife material rĩ, mũset free. Ũcio Reke mũtumia mũtumia ũcio ũcio wa athiĩ mbũri. ahike, nĩ tondũ onake nĩ mũndũ nena mawĩgwi na nĩ arabatara companionship. Sawa sawa, gĩkĩ gĩgũtũma nĩ wamenire, right? Nĩkĩ gĩkĩ wona Nĩkĩ gĩkĩ? kĩega? Ningĩ wambia kuona ndũreki ndũni set free, nĩ free, tondũ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wanogio nĩwe, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩgakora ũngĩkona hunyũkĩte, ũmenye he mũndũ ũrakenio nĩ ũhunyũ ũcio wakwa. We ũramena nĩ kũhunyũka, no kwĩna mũndũ ũrakenio nĩ ũhunyũ wakwa, kwĩna mũndũ ũroria kara ingĩkaruta goke ndĩkahunyũre. Ndĩgathambie. Ndĩgathambie, no we ũrambeka nĩ ũrĩa ĩtĩkĩte ta koguo. Ngoiga atĩrĩrĩ, ciana ici iraciarwo nĩ itige gũtecwo, tondũ ciana kwaria ma ciĩna stress igũrũ. Mwana ũyũ nĩ aragucanĩrio haha, ta rĩu kũndũ kũingĩ ũrakorwo ũkĩigua mũthuri agĩkwĩra atĩ nĩ atwarirwo gwa bida, akĩrwo no okire kuonaga mwana Friday na no okire thinacara na nuthu, akorwo ti ũguo mwana ũcio ndangĩmuona. So mwana ũcio ũgakoraga nĩ arona ngucanio ĩyo, ũgakora mwana nĩ aratuĩka affected kĩmathomo, mĩikarĩre, na ciana icio nĩcio iendabaga onacio, ũgakora nĩ ciatuĩkire cia gũgaciara onacio out of wedlock. Nĩkĩ? Tondũ nĩ agucanĩirio mũno, akĩaga wendo, nĩ agire father's love, Father's love, na nĩ agire ndaragĩrio. mother's love. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atige mwana, nĩ atige kũgucanĩrio. We angĩkorwo biũ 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 mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ waigua kabisa kabisa mũtumia ũyũ niĩ tiwe ndendaga etuĩke mũtumia wakwa rĩ, leave her alone, set her free. Reke mũirĩtu ũcio oimĩre onake akeyethere mwendwa wake na hau, na nĩgetha maica makĩagĩrĩre, na nĩgetha ciana ici citũ rĩ itige gũtuĩka ci so much depressed. We have seen so many children makĩandango nginya kwĩita tondũ nĩ aragucanĩrio. Kwĩna ngucanio kũrĩa, gũtirĩ na wendo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũragucania rĩ, mũrĩgĩa na ihinda nginya rĩa kũhoya rĩ? Nĩma. Mũrĩgĩa na ihinda nginya rĩa kwarĩra maũndũ ma mwana ũyũ rĩ? Na nĩkĩo ona ciana nyingĩ ona itithiaga, itithomaga nginya mathukuru marĩa mangĩenda. Ũgakora nginya mwana nĩ arĩkirie class 8, no tondũ rĩu nĩ wa baby mama haha, eh, Hena ona ndagathiĩ ngucanio. thukuru. Egũthiĩ no egũthiĩ no Egũthiĩ no maragucanĩria, ĩ wakwa ndegũthiĩ, no ĩ niĩ wakwa ndendaga athomere Mũhũ High School, ĩ wakwa ndendaga. At the end of the day ũgakora mwana nĩ atuĩkire carpenter na aranyitĩte ĩ. Mary Queen nĩ akorwo agĩtarĩria wega mũno mũno makĩria, na akorwo akĩarĩria mũtumia ũcio, amwĩra atĩ mwana ũcio amenye ũrĩa ekũmũrera na ndagetĩkĩre atĩ mũthuri ũrĩa ũngĩ wamũteire oke athũkie kĩhiko gĩake. Ĩ ta rĩngĩ we nawe wĩ ta mũthuri ũyũ wahikirie mũtumia wa mbũri, nĩ ũgwĩtĩkĩra mũthuri ũrĩa ũrenda kũmũmenyera kũmũmenya, kiugo kĩu nĩ kĩrarema, oke athũkie kĩhiko gĩaku? Yes, amenyerere kĩhiko gĩake. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre nĩ ithabu, na ona andũ makĩendana rĩ, kwĩragwo mpenda chongo humwita kengeza, atĩ ũngĩenda mũndũ ũngĩenda Elaborate. no wende mũndũ wĩna ritho rĩmwe, no ũkuga nĩ maitho matonaga handũ hamwe nĩ ũrĩa ũmwendire, no nĩ ritho atarĩ. Do you understand? Ũguo nĩguo wendo wĩkaga thaa ingĩ. Ũkenda tu ũkona kĩmũndũ tall, kĩmũndũ handsome, we kwanza airĩtu mana ngari ũguo, ngari ndũĩ nĩkĩ ĩkaga airĩtu. Agakua nake. Angĩona kĩ Mazda CX-5 kana kĩ Benz, o ndarenda kũmenya arutaga wĩra kũ kana nĩ Ena akũhoya. mũtumia, kana ndarĩ. Ĩ, augaga, Kana ena rũni. Unaenda hivi Thika Road?" Megũthiĩ nake ni drop Nĩ hapo. aha. Na egũthiĩ tarĩ we first lady aikarĩire ũguo Mercedes Benz, nĩ akinyire, ndarenda kũmenya ithabu rĩa rĩrĩ ũyũ nũ nĩ arĩ kĩhiko kĩngĩ ena mũtumia. Na ithuĩ athuri rĩ, na ngiuga mathabu menye ithabu rĩnene rĩkoragwo rĩ hanyu na To ithuĩ tũrauga, nĩ kiugo kiugaga atĩ mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ. Koguo inyuĩ nĩ mũkona responsibility nene ya gwĩka ithabu. Nĩkĩ? Nona mũthuri ũyũ wĩna Mercedes, ona nĩ ũrakenera Mercedes, ndegũtinda agĩkwĩra ena mũtumia, ona nĩ wĩiganĩire rĩ. Haiya. Mũgũtwara na o ũguo, athuri makiraga ũguo, makahorera, makenda Ngai, makauga kwanza ona nginya nĩ ũramenya macaji, ona ndangĩkwĩra ciana nĩ wa ithatũ na wa mbere ĩ form one, ndangĩkwĩra icio. Na nĩ mũndũ kwanza agĩa mbia nĩ anyorokaga. Rĩu tani ũyũ ingĩkĩra ga T-shirt ũguo rĩ na ka jeans, ndũngĩtua ndĩna mũndũ, ũgatua, "Eh, ĩno nĩ kanda." No ndĩna Aciari. nyũmba yakwa na ndĩna mũciĩ na maybe I have responsibilities, no ndirakwĩra. So ithabu rĩrĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu tũke situation ya atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩhiko, na we as a wife nĩ ũramenya nĩ wokĩte maybe na twana already, na maybe gũtiathire wega kĩhiko-inĩ kĩa mbere. Rĩu nĩwe gwĩka ithabu, tondũ rĩrĩ, thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. And I like it, tondũ nĩ ndĩrona thikũ ici kwĩ athuri mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, ũkona nĩ akwendera mwana kana ciana, okorwo nĩ ciana cigana ũna, nĩ acienda na nĩ ahana tarĩ baba wao. In fact, there are people ndũngĩmenya atĩ ũcio tiwe ithe. I know even of a bishop very renowned in Kenya ũrerete kana gakaigana na kamwĩtaga daddy, mendaine kwendana, na tiwe baba wao biological. Koguo thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Onokorwo nĩ ngũmwenda atĩa, ona angĩnjĩta daddy, daddy ĩrĩa yo Ĩ handũ. Ĩ mwene ũhoro, mwene ũhoro ndagatiga gũtuĩka mwene ũhoro. Ĩ arĩ o handũ. That is to say, kũngĩhotekeka, na ndauga ũguo nĩ tondũ that's the right thing to do, kũngĩhotekeka nĩ gũbatiĩ mũthuri ũcio akorwo involved, kana okorwo nĩ mamu wao akorwo involved harĩ ũreri na gũkũra gwa ciana ici. So isikae ni kama we no gũspectate kana no kũrorera ĩ haraihu, na ici nĩ ciana ciake. But harĩa hegũkaga ithabu nĩ atĩa? Haha o kaũndũ karĩa ndaigua gakĩgwetwo ũguo ka wĩiru rĩ, it's real. Tugire rĩrĩ, topic ĩno nĩ topic ĩrĩa tũtangĩhithanĩra, tondũ twehithanĩra tũtingũteithania, tondũ tũtikuga ma. The reality of the matter is their emotional attachments. Nĩkĩo rĩngĩ wĩiguaga rĩrĩ, mũkĩendana wĩmenyerere mũno. Rĩu ũrĩa mũndũ ugaga, "I can die for you." Jesus died for us. Ndũkarute wĩra wa Jesu. Jesu arutire wĩra ũmwe wa magegania na mũiganu, ndũgakuire mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩu tondũ atĩ nĩ mwatigana, ndihangio iria ciũkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩte mũno, excess, mũndũ nĩ etigagĩria space ya kũmenya rĩrĩ, Ngai nĩwe ũndũragia, ti mũndũ. Tondũ gũtigana kũu kwa ndihanio nĩkuo gũkaga machungu macio. Rĩu nginya haha tũrauga ciana citikaheo machungu rĩ, cikaheo machungu, cikonio ũru wa baba wao. Rĩu haha nginya atĩ nĩ baba gũka gũsupport rĩ, akauga rĩrĩ, kama wako na mama ao, basi mama yao angalie, tondũ nĩ mwathiĩ too much overboard. Koguo there are those emotional attachments, na nikĩo tugaga one of the important things in counseling, tugaga hena kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence. Emotional intelligence nĩ kuga rĩrĩ, no mwaka ũ manage emotions ciaku. Just this week ngwĩciria nĩ wĩiguire nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa ceceni citũ mũno, mwanake ũrĩa oragirwo mwena wa Nairobi. Na kĩrĩa maroranagia nĩ ũhoro wa mĩhaka. Mũndũ aracomora mũcinga, aramũratha gĩthũri maita merĩ na arakua. O na kĩrĩa kĩragucanio na ti mũgũnda, ti atĩ nĩ andũ a family, nĩ harĩa bara ĩgatemerwo. Mũndũ nĩ akua because of lacking to manage emotions. Rĩu hoka nĩ ha mũtumia na mũthuri, icio nĩcio ciana, na nĩ tũramenya hena ciana ci haha na cina ithe wĩ harĩa. Twaga gũ control emotions, tũtigũteithania. We na machungu maku ĩ, kana na wĩiru waku, horera, wĩtĩkĩre baba wao onake one ciana. Ĩtĩkĩra ona mathiĩ swimming. Ĩĩ, mathiĩ magũrĩrwo nyama na kũrĩa. Ĩ, to nĩkĩ nũĩ mwana ũyũ no akaririkana atĩ this is my father. This is my mom. Ta rĩu, because it's the public domain, no tuge example. Reke nyambe Eh, ngũrenge o yes, hanini. yes. Etĩkĩre ciana ici cigĩkĩrwo maũndũ na Nginya kũrĩa cicere, nja. nginya- ya, cirorwo cicere. nĩ baba wao. Cigũtwarwo nũ? Eh, cina mamu wao. Rĩu hau nĩho rĩu rĩ, hau nĩho ithabu rĩrokĩra, because no tũrenda kũ maintain gĩtĩo. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo, na reke emphasize haha, tondũ ha, in fact, Queen Mary nĩ uga wega, nũ mũrauga wega, nũ ũratwarana i no nĩkĩ kĩroka haha. Kwĩ kĩndũ kĩroka kĩũru mũno kĩretwo making things casual, kũhũthia. Nginya kĩhiko nĩ kĩahũthirio. Nĩkĩo wĩiguaga mũndũ akiuga rĩrĩ, niĩ ngĩona kanya ga gũthiĩ nja rĩ, ai, niĩ nĩ gũthiĩ, ndigũtinda ngĩrora atĩ family nĩ nĩkĩ. Nĩ kũhũthia, ndarona value ya family Ya kĩhiko gĩkĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo ũrona aingĩ mũndũ arathiĩ ona mbeca icio citigagũteithia, because harĩ family nĩho he kĩrathimo. That's the beginning. Ngai nĩwe wambĩrĩirie family, koguo nĩ harĩ the blessing of the family. Wagũthia ona maũndũ maku makahũtha. Nĩkĩ ũĩ wanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri mũira agĩte mũciĩ, indo ciake ndahotaga gũcinyitia, ekũgĩa mũndũ ũguo, indo ciake rĩu nĩ acionaga na arona mbeca iria onaga. What do I mean? Ĩ. Ũria. Mũciari wa mwana na mũreri wa mwana, nũ wa bata? Ah, nĩ othe, tondũ ndũngĩrera mwana ategũciarwo. Aca, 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 ti ũmwe, nĩ othe. Nĩgetha avoid all these disputes. No, I hear you, I hear you. Cia mĩciĩ. Ĩ. I think we need to clarify here to the audience. Mary Queen, kwehereria mic. Mũciari wa mwana rĩ, Mary Queen. mũreri rĩ, mũciari wa mwana na mũmũreri, sorry rĩ, nũ wa bata? Kĩũria kĩega. Bethe ritanatharũka harĩa nyuma rĩ, nĩgetha njũke hau, tondũ rĩu ũrandwara hangĩ nyuma harĩrĩ, nũ ũratwara ciana? Tondũ tuga rĩrĩ, ithe nĩ arakĩenda gũ spend time na ciana ciake, na nĩma nĩ ciake ya. Nĩaremirwo nĩcio. No rĩrĩ, okay, aca, reke tũ assume rĩrĩ nĩ mamu wao matarĩ hamwe, no ti atĩ nĩ aremetwo. No nĩ kũrĩ makoragwo maremetwo. That's the reality. Yeah, we have both cases. No rĩu tũroka haha rĩrĩ, ningĩ rĩu atĩ nĩ mamu wao wa matwara matindania na mbĩ ya tene. Nĩ aritũ. Ningĩ hatiroka, so nĩ arabatara wisdom ya igũrũ mũno, tondũ harĩa nyuma ngũgereria gũtarĩria rĩ, nĩ gĩtĩo kĩa mũciĩ, tondũ mũciĩ ũyũ wĩho rĩ, ningĩ tũtirenda kũũmomora, tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ tene. So what I mean is, nĩ kaba mataragwo either nĩ cousin athiĩ na ciana acirore me hamwe na baba wao, nĩwanyita? No mũtumia ndagakorwo involved mũno na kũrĩa. What I mean nĩ atĩ gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ no mwaka kĩheanwo. Nĩkĩ nĩ mauma kũu kwĩ baba wao, moke nĩ kwĩ step father ũyũ, nĩwe ũramahe irio o mũthenya, kana nĩwe maratindania, that Nĩma. is rĩu waga kũmenyerera ũyũ rĩ, Marakoma gwake. nĩ marakoma nginya gwake. Rĩu angĩkorwo mũthenya ũyũ ũmwe nĩ mũreka matharau rĩ, mũkiugaga wacha tumeenda kwa baba yao, wameenda kwa baba yao, na megũcoka waha rĩ, mekwanjia rĩu gũikarania nginya ũru. So ũyũ no mwaka nake aheo gĩtĩo kĩa rĩrĩ, nginya ũrĩa mũreka, nginya ũrĩa mũraria. Nĩ mũndũ mweu gĩtĩo, ndũrabatara kũmwĩra. In fact, men can sense so far angĩona nĩ ũramũhe gĩtĩo, na hena kĩndũ gĩtagwo Gap. mĩhaka. Hena In fact, hau mĩhaka. nĩho ngũrĩkĩrie, tondũ ndĩrona hau no tũthiĩ mũno twage kũrĩkĩria na mathaa no mathiĩte. Boundaries. Kĩndũ gĩtagwo mĩhaka nĩkĩo kĩa bata. Ciana ici no cione baba wao cikomona rĩ weekend nĩ sato sawa, no ũramatwara nĩ ng'ania sawa. Na tukarĩkanĩra ũguo na magacokio. Nona nĩ hagĩa gĩtĩo na kũiguanĩra, so nĩ hagĩa mĩhaka na gũkorwo na gĩtĩo, nĩgetha rĩu tũke arĩa He Queen Mary. Rĩu rĩ, niĩ wa mbere, niĩ korwo nĩ niĩ ndorio rĩ, ikorwo nĩ niĩ ndorio, niĩ korwo nĩ niĩ ndorio na njĩtĩkĩrio he njuge gũtuĩke ũrĩa ndĩrenda, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, mwana ũcio agĩciarwo out of wedlock na agĩciarwo bahati mbaya, na mũndũ ũcio tiwe warĩ rũbaru rwaku. We nĩ wathire ũkĩona rwaku, nake ũyũ akĩona rwake, na ũrĩa wonire rũrũ rwa ũyũ mũtumia nĩ endire ciana ici na agĩtĩkĩra nĩma nĩ ciaciarirwo, na akiuga nĩ ekũhikania ciĩho. Ciana ici nĩ irekwo ikũre, ciana gimara, reke ikeyethere maithe mundu ucio e mugima, nigetha to avoid these disputes, tondu kwaria ma, ladies are suffering. Why? Muthuri uyu ni oima haha mapiũ, waima gwaku chosen, wathiĩ kũna atĩ tondũ nĩ waciarĩte mwana na wa end up nginya gũ spend the night there. Ĩĩ, tondũ Nĩ kũrora bash ciana. bash nĩ Ciana, nehire, ĩĩ. Nĩ ũgũtwarĩte Nĩ ũgũtwarĩte ciana ici. kĩratũ. Ĩĩ, nĩ gwathũka, nĩ Mathaa kuoira, magĩthiĩ mũno. nĩ kuoira Nĩ mũno, kwaura. ona nĩ kwagĩa na mĩcinga na kũu, nĩ kwagĩa na ma shootings. Eh, nĩ Ũguo wagĩkiuga- ũrare. Ĩĩ, nĩ wakiuga ũkĩrare. Ngoro ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa ũngĩ ũramĩciria atĩa? Ngoro ĩyo yagwĩtĩkĩririe ona ĩkĩmenyaga nĩ wagĩte na ciana na au rĩ, na ĩkiuga nĩ sawa, nĩ tũtige mothe, wacha tuache yote tugange ajayo, tondũ nĩ wanjĩra nĩma nĩ wagĩte kana na baina nĩ mwahĩtanie na mũtumia ũyũ, nĩ wanjĩrire nĩkĩ gĩkĩ gĩacoka gĩatuĩka atĩ nĩ ũrĩndigaga gũkũ kanjĩra atĩ ndatwara ciana Mombatha, ĩĩ, na ciĩna mamu wao. Ĩĩ, ndatwara ciana Mombatha, ona ciana rĩ ciĩna graduation, nĩ sawa, nĩ ndathiĩ na ndikũinũka, I will spend there. Nĩkĩ gĩkĩ gĩathiĩ? So why can't we allow twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, mwana oka kĩbahati mbaya nĩ sawa, nĩ oka kĩbahati mbaya, na nĩ wacoka Ngai nĩ athi nĩ agũteithia na waku wa mũtũrĩre waku, mwendwa waku, tondũ ndũngĩgĩtũra ũguo. By the way, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtũra ũguo, na nĩ No. njugaga ũguo. Na tafadhali andũ matige gwĩkwo intimidation, ũgatua we na ndũngĩona mũthuri tondũ nĩ waciarithirio. Abana, ndũbatiĩ kwĩmena. No nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waciarwo rĩ, reke aheo that environment ya wendo, a conducive one whereby egũkũra na wendo twĩ hamwe. Ĩ tondũ rĩrĩ, we nĩ wathenga no na ũngĩ nĩoka nĩ ahikia mũtumia ũyũ, na mwana ũyũ nĩ egwĩta mũthuri ũyũ baba, nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ etĩkĩra. Kamũtangĩreka ciana ici ikũre, ciana gimara ituĩke ta mwanake tawe kana mũirĩtu ta niĩ mũtumia rĩ, niĩ nĩ ngakorwo ndĩna understanding enough ya gũthiĩ kũmenya baba witũ arĩ mũna na gũka kũgacĩra. Reke njoke tu hau mũira ngũhete. Twĩ tũnini rĩ, ũgacoka mũtumia nĩ moka mahĩtania rĩ, tondũ ũyũ nĩ waigua ũru ngoro nĩ atĩ ũyũ nĩ arathire kũna, nĩ wanyita. Ningĩ mwambia kũhĩtania ciana ici no nini. Na Ningĩ ciana ici ingĩ nacio nĩ ciatigwo itarĩ na ithe, ningĩ tondũ nĩ mũhĩtanirie, ũyũ nĩ arakarire, nĩ oire mĩrigo, kaĩ tũgũgĩtũra Nĩ- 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 hena handũ ingĩenda tu gũ-comment Nĩ nĩgetha nyingĩre harĩ Wanjirũ, ndona time nĩ ĩthirire. Harĩ rĩrĩ, nĩ ndĩrona angu ĩrĩa ũroka nayo na ingĩgũ support tu nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ah, hena drama kana hena ngahĩha cingĩkinya cikorwo citirĩ na bata ciũke maitho-inĩ ma mwana. Ĩ angĩkorwo maybe baba nĩ mũndũ wa kũnyua macohi na wa irumi na ekaga matharau, agoka na tũcungwa hau mbere ya ciana, nona nĩkĩo wonaga rĩmwe atumia makĩ withdraw ciana, akoya kana gake agetharĩra na akauga, "Ndikanenda monane na baba wao," tondũ nĩ amenya rĩrĩ athiĩ kũrĩa egũthũkio meciria. But ti wega ningĩ tũ blanket nĩ ũrĩa heragwo athuri othe makerwo, nĩ ũrĩa meragwo makĩrwo nĩ mũnyama ũcio rĩ, tondũ nĩ tũkĩigagĩrwo mũnyama fulani, ti othe tũkoragwo tũrĩ mũnyama ũcio. Angĩkorwo nĩ ũmwe ũronania ndariri ti njega kana ti mũndũ mwega rĩ, ti kuga andũ othe mahana ũguo. What do I mean? Nĩ kũrĩ andũ makoragwo genuinely nĩ kũhĩtania mahĩtania kana matinaiguithania harĩ kĩhiko, no we no baba mwega ũcio nake ndirona arĩ wega nake akĩgirio Kuona ciana. Gũkorwo involved. Why? Because nĩ ciana nĩ njũgĩ gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Ciana nĩ cionaga, tiga ũguo cinyitaga mũno, cimenyaga baba yangu simuonagi, mama yangu anafanyanga, mamenyaga mũno maũndũ. What I mean is, ũngĩmũ tene mwĩre ule ni daddy, na nĩ mamenyaga ile ile nisikia kwenda kuona daddy, matirĩ na thĩna, egũkũra akĩmenyaga baba wao. Nwenda kũ imagine wakũra ũkĩmenyaga niĩ nĩwe baba wanyu, rĩu wĩ mĩaka 35 nĩ wetoka mũcemanio ũkareherwo mũthuri wĩ hau wĩna tũteru, ũkerwo sasa huyu sio baba, huyu ndio ũgũkĩgũrũka. Ĩyo nĩ depression yũkaga. Mary Queen, ugo waku wa mũico gĩtĩra kĩrĩa tũngĩgũkora, ngwĩciria tũgwetha mũthenya ũngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩtiriha Topic ĩyo ndereti ĩno itũ. It is deep. Yeah, it's deep na Tondũ bado kũrĩ ciana ona atakinyĩtie mĩaka ĩyo wauga 18, arĩ ũkũrũ-inĩ wa primary arauga ndenda kuona baba witũ ũcio, nake ndiũ tũkamwĩra atĩa nake? Na acio arĩa maigaga marenda kuona maithe mao nĩ marĩa matareheirwo rĩu the uncles, nĩ mambaga makaintroduce rĩu nĩ uncle athiĩte o ũguo, uncle ũcio agĩcera wiki ta 3 agathiĩ rĩtwo ningĩ nĩ baba, akarehwo confusion. So aingĩ ao arĩa madimandaga rĩ, marĩa anini rĩ, nĩ arĩa matanetio mũtumia Father akoretwo na figure. na gĩkindĩrio, ndararehe athuri aingĩ mũciĩ nyũmba. Koguo mwana ũcio nĩ akinyaga handũ tondũ nĩ araigua ciana iria ingĩ igĩtana maithe cukuru rĩ, athiĩ mũciĩ akoiga atĩ hata mimi kwani sinanga daddy? Baba. Twĩ hamwe, no rĩu ũyũ introducirwo mũndũ ũngĩ. Mapema nĩ atendaga kwaga kũmenya kũkũrana. Agatua ũyũ nĩwe daddy until when maybe gũgathũka ningĩ, aigue ningĩ nĩ gwatuĩka ũguo kana dispute, tondũ ũyũ nĩ tarĩu gwĩ kũngĩ mwana aragũthirwo andũ makĩrũa tondũ athuri erĩ nĩ makorana nyũmba, baba wa mwana ũyũ na ũrĩa rĩu ũramũrera nĩ makorana Nyũmba. Mwana ũcio rĩu thaa ici e ward as we are talking, tondũ makorana mambia mbara, mwana arokĩra kũrĩ. Now why can't we stop this? No, so niĩ no njuge topic ĩyo nĩ somehow emotional na nĩ kĩhutĩtie maũndũ maingĩ no na andũ aingĩ. No ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ciana nĩ imenyererwo kana igĩtwo kĩhiko-inĩ kana igĩtwo nja wa kĩhiko, and especially ici cigĩtwo nja wa kĩhiko, nĩ imenyererwo mũno tondũ nacio cirĩ na rũciũ rwao, na mwana ũcio nĩ agoka gũtuĩka onake nyina kana ithe wa mwana fulani, nĩ agoka gũtuĩka mũthuri kana mũtumia wa mũndũ fulani. Nĩ amenyererwo mũno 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 na ũrĩa arahandwo, ũrĩa aranyitwo, na tafadhali andũ nĩ maiganĩre harĩa mũndũ arĩ. Harĩa mũndũ arĩ, tutige confusion ya kwaga tũrakararia Ngai. Gũtaganĩria. Gũtaganĩria nĩ tũrerigwo nĩ nakũ. Ĩ, na twĩmenyerere tu. Niĩ no niĩ ndiramenya ũrĩa ingĩra andũ, no nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ memenyerere mũno. Ngatho, ngatho cia mwanya nĩ wakwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ.